Catholic bishops. Atongoria a ndini rungu rwa ngwatanĩro cia NCCK, KCCB na SUPKEM meyumĩrĩtie kwanĩrĩra kĩrĩa marauga nĩ bũrũri kũhĩtia mwerekera maũndũ-inĩ marĩa marathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa marauga waga kũrorwo waya gũtũrikia irima-inĩ. Takwimu inasema 73% ya watu wanaona kwamba nchi haiendi sawa. Na tukona maundu maria mareka thaa ici ni maundu ma kũmobilize andũ kũringana na kabira ciao o ũrĩa mekire mwaka wa 2007, na tondũ nĩ twerekeire gĩthurano, nĩ tũramenya mareka ũguo nĩgetha magayũkanie andũ mone kura cia 2027, na nĩ tũramoria matikae gũtwara bũrũri thĩna-inĩ. Morotete president nĩ gũkorwo akirĩte ki mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere ya kũhagũra mũnini wake, makiuga Akenya marĩ na kĩhoto gĩa kũmenya mũrũgamo wake. Gũtirĩ hĩndĩ mbara ĩngĩkorwo ĩnene ũũ ya kũng'aũra deputy wake na ndarĩ aruta mũgambo. Ũguo atongoria a ndini nĩ moria arute mũgambo wake nĩgetha andũ a Kenya mamenye president ũrĩa mathurire arauga atĩa ũhoro-inĩ ũcio. Maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atongoria arĩa athure matirĩ na bata na kũrũmbũiya maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ũrĩa wamathurire. Mara nyingi quorum huwa hakuna kwenye Senate na bunge ikiwa hakuna bill za kisiasa, lakini ikiwa ni bill ya kumhusu mwananchi, wao huwa hawapatikani. Mamwe ma maũndũ marĩa maratetia nĩ ũkinyanĩria wa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA, ũrĩa kũringana nao ũtigĩte makiri ma Akenya makĩgiĩka, makĩra thirikari ĩũkinyanĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana macokie NHIF. Na mathirĩ marĩa mothe makoretwo namo na mathibitarĩ, mũno mũno mathibitarĩ marĩa makoragwo me ma makanitha, tondũ kanitha nĩ ũprovidaga 40% of the health services, na thaa ici thirikari ĩna 7 billion ĩtarĩhĩte thibitarĩ icio 1300. No maratetia kĩrĩa marauga nĩ gũtwarithio kwa njama cia ungumania, makĩenda thirikari ĩkanje biacara ciothe cia kambuni njĩkĩrĩre nganja ya Adani. Ũhoro wa kũneana kĩharo kĩa ndege ũtiganwo naguo, na tondũ nĩ kũroneka kwĩna ungumania mũingĩ mũno thĩinĩ wa contract ici, na nĩ tũroria andũ arĩa othe moĩ atĩ Australia, Bangladesh na India, kũrĩa guothe Adani ĩthiĩte, no kĩrĩro. Ũhoro-inĩ wa gĩthomo, marenda thirikari ĩcokie mũbango wa tene wa marĩhi ma university, kuona ũrĩa mwerũ thirikari yarehire nĩ wonekete kwaga gũkinyanĩra. Mũrũgamo wa atongoria aya a ndini nĩ atĩ bũrũri ndũrĩ mwerekera-inĩ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo mararirikania thirikari o hamwe na atongoria gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa marahutia Akenya handũ ha ũteti wa kwĩguna o ene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.